Ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, no maabitha a borithi na wathani wa matũra maugĩte mecemba kũng'ethanĩra na arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Njohi ĩno ona ĩkĩnyitagwo na ũguo mũramĩona nĩwe tũmĩte matũra maitũ mathũke, atumia mage athuri, ciana citũ ciage mũtũrĩre mwega na ithũkagio nĩ njohi ĩno na kũnyua nginya bangi. Kũmwe mbara ĩno ĩgĩte na ũhotani nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a, kũrĩa ekwĩrwo manyitĩtwo na gũkinyio igoti-inĩ na makahingũrĩrwo thitango. Ũyũ nĩ wĩira wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ andũ kĩũmbe na andũ a security kũ make sure atĩ nĩ twathondeka community ĩno na twamĩtua alcohol free. Kũringana na mũnini wa kamĩcina gũkũ Danson Waithaka, ekwĩrwo amwe nginya nĩ matuĩrĩirwo na wĩira ũrĩa nĩ bangi ngonia 10 igacinwo na njohi rita 2000 igaitwo. Na twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũthũkia njohi iria ciatũmĩkire ta exhibit kesi-inĩ tofauti gũkũ igoti-inĩ rĩa Kĩgumo. Maabitha aya meranĩire gũthiĩ na mbere na mbara ĩno gũkũ makĩũria mũingĩ kũmanyita mbaru. Tũrathiĩ na mbere tũkĩraga andũ njohi effect cia njohi ĩno nĩgetha tũhote kũheal community itũ kuma na ũhoro ũyũ. Korwo no kwendio njohi ĩrĩa halali, mũndũ akĩnyua njohi halali na maũndũ make matithũkaga. Koguo no nyende tũthiĩ na mbere na thirikari ndĩgakome, tũthiĩ na mbere nĩgetha tũthiĩ tũgĩthondekaga mũtũrĩre wa athuri arĩa twĩnao ona ciana. Iribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.